Kanitha nĩ ĩhũthĩrĩte ũkũngũĩri wa mũthĩ wa wendo kwarĩria na gũtara athuri na atumia arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩguo kũmateithia kũrũgamia mĩciĩ yao. Kũringana na atungatĩri a kanitha wa Holywell Bethel Karanji Limuru, maugĩte aciari nĩ mabatie gũkorwo marĩ kĩonereria kĩega kĩa ayuthi arĩa maratanya na gũbanga kũhikania na kwanjĩrĩria mĩciĩ. Kama kanisa na serikali inaweza shirikiana, basi jamii zetu zinaweza kuwa bora, kusimama vyema. Niseme ya kwamba jamii zingine ni kwamba watu walipatana tu wakaoana lakini hawajuani. Ndio maana wanakaa na kutesana, kuinukiana, kuuana. Lakini kama wanaweza kuwekwa katika mikakati ya kuongeleshwa, mikakati ya kupelekwa katika seminars, hao watu wanaweza kuishi vyema. Ondo twaga kumaria tikuga matire kuo mekuo no nginya tumarie na tutare aria maraingira kihiko-ini na aria maraingira kihiko-ini metikire gutarwo ni aria maturite kihiko-ini ona aria mangikorwo mahana ta mafirite tondu mena undu mangitwira na matuteithie nigetha hiko citu ciike atia cirugame. Kũringana na atungatĩri aya gũtirĩ mawatho ma gĩbũrũri mabatie gũcenjio kana kuongererwo makiuga mawatho marĩa mariho makuruhainie na kihiko nimo mabatie kũrũmĩrĩrwo. Tajengwa na ndoa, kama ndoa iko salama, kuna amani pale, kuna mashauri, kuna makubaliano, kuna mapatano, basi na nchi inakuwa inapona. Ndio maana unakuta kwamba watoto wetu wengine JZ wamekosa maadili kabisa, wamekosa watu wa kuwapatia ushauri. Kwa nini? Maanake wametoka katika ndoa ambazo zina fujo na vurugu nyingi. Sasa ndio inawaingiza katika mambo yaliyo hatari. Wewe mume na mke ndio mnaweza kuwa na sheria kwa nyumba, ndio ili watoto waweze kukaa vizuri. Kwa sababu tukisema tuongeze ama tuweke serikali ndani ya ndoa, amsue itaharibu. Kwa sababu serikali sio ile ilifanya ukapenda huyo mke, na wala serikali sio ile kufanya ukampenda huyo mume. Ni nyinyi wenyewe mlipendana. Kwa hivyo vile mlipendana, the way you loved your wife, the way you loved your husband, the first day you met her or him is the same you need to live with that happiness. Kindu kiria ingihinyiriria ni andu mataukane tondu no athiage nie thie nyone twage kuhinyaniriria ka kuhithana tondu kuhithana ni kuko kwina thina nie no ni agire kuingirira nigetha ihuthie maundu na nigetha na mĩciĩ hote kurugama. Koguo batuike uteithio mĩciĩ-ini na mahuthie mawatho maria mekirite nigetha njira cia kuonekana uteithio wa mĩciĩ wonekane. Thengia ya kwarĩrio na kũrĩanĩra igongona-inĩ rĩrĩa rĩthaganĩtio na gĩtĩo kĩa arĩa mendaine arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩ morĩtio ũkiranĩrĩria na kuohanĩra ona thengia ya mathĩna ma kĩmbeca marĩa magũmĩire aciari ũreri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Karanji Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.